Hone kendaga koka. Acoka ngaiga hau ati akararotete ciathire ciaikũrũkire anga me ngari-inĩ. Anga no hikia ngorokĩtwo anga no na ngari nyingĩ maĩ. But it is not a joke, especially mahinda mararĩ ho. Thaa ici rĩu no mũndũ no ateithio nĩ social media kũhikia mũkũrinũ. Kahinda kararĩ ho rĩ. Kwa wanda arokora higanagio nĩ nene. Tondũ no nginya nĩ raini. Akorwo no nginya ko wĩ mũkũrinũ. No nginya nĩ raini ya mabiriri. No ngionire mũndũ nĩ mũkũrinũ nĩ ahikia nĩ mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ. Kana mũndũ mũkũrinũ nĩ ahikia mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ. Nĩ kũroneka ta keheka ũndũ gatigarĩte kidogo. Utepetevu. Especially thĩinĩ wa kĩhonoko. Tondũ wambe menye ta rĩu ũkorwo thoguo arĩ mũkũrinũ rĩ. Baba nyotuĩke arĩ mũkũrinũ na mamu anyu arĩ mũkũrinũ. Wekĩraga gakobia wĩ mwana. Wathiana gakobia kau wĩ thukuru. Kuma class 1. Gakobia wekĩragwo wĩ mwana. Ona rĩu no mekĩraga. Gakobia kau. Na nginya kairĩtu gagĩkĩrwo gakobia karĩũ. Kau. Magĩthiĩ thukuru. Rĩu ũcoke ũkĩnjĩre atĩrĩ mũndũ ũcio na kona ũkĩrĩ. Kũmũgarũra ũngĩmũrutia ha. Ndũngĩhota. Na nĩkĩo wonaga by the way. Rĩu thaa ici nĩ kwega. Ũrabatara woe namba yake ũmũikie mũhari ũmwe mwega. Akakwĩra nĩ sawa. Mũikie mũhari ũmwe mwega. Na no marakĩrorera ĩtagwo TikTok. Nĩkuga atĩ mareingĩrĩrie kũu. Miaka ya 2000 gũcoka na kũu ũguo mbere rĩ. Manaites rĩ. It was very difficult. Very, very difficult. In fact, ndona kũ approach mũhiki ũcio by the way. Very difficult. Mũkũrinũ. They were very strict. Ona nginya kwarĩria we ũgĩthiĩ amenya ũrenda kũrora akamwena kau kahoro wa mapenzi. Ndangĩkwenda hata ona ndũngĩkũhe chance ona kanini. Ndangĩkwenda ni tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ angĩka kaũndũ kanini ũguo. Sande gĩthomo-inĩ. Gĩthomo-inĩ sande. Raini yahota gũcomoka na anĩkwo. Social media hĩndĩ ĩyo. Video akĩrĩ live. Nĩkũu kanitha-inĩ raini kauma agetwo na rĩtwa goka hau mbere. Exactly. Na kũhota gũkorwo wĩ ũhoro mũhiũ mũno by the way. Maũndũ macenjetie rĩu nowadays. Tondũ by the way ona korwo nĩ kũhikania ndĩrahikania thaa ici rĩ. In fact ona ndirĩ mũndũ ingĩtigĩra rĩu. Aca. Nĩ mũnjaruo kana nĩ mũmĩrũ kana nũ. Bata nĩ ngorwo na namba ciake ciake. Cia thimũ. Ũkamũikia mistari kũu. Exactly. Wamũikia mistari akĩrĩ ũguo. Nake agagũcokeria. Communication ĩgakorwo ĩrĩa kaja. Nĩ ĩrathiĩ na mbere. Na mũndũ ũcio mũgĩcemania by the way akoragwo ororoete. Ororoagio nĩ mĩraini akorwo ororoete agĩũka. No ta imagine ũracemania na mũndũ na ũkũmũgeithia tu by the way na nĩ ngeithi. Ũkaigua nĩ mũhehu. Ngeithi icio nĩ hehu. Iria ciĩragwo ndaru. Hehu. Wanyita. Very cold. Na nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu tondũ nake na kĩremba. Na no akana rũe na mabiriri. Ndakora mahinda mararĩ ho. I'm telling you. Baby icio cia kũrinũ. Irahikagio no akũrinũ. Nĩma. Mabio. Yaikagio na kũrinũ angĩ. Kahinda kararĩ ho. Kũrarĩ very hard. No rĩu rĩ. Na maũndũ nĩ mahũthĩte mũno. Social media na thimũ. Kahũthirie maũndũ. Wathani ũkona wakona raba rĩ ũguo. Wakona raba rĩ. Ũgawĩkĩra mũstari nake agũikĩria. Tene rarĩ raini. Raini icio by the way no ngĩrora ũgĩthiaga ithomo icio cia kũrinũ rĩ. Ithiĩte ikunderete ona raini icio cia nyene. Citigarĩtio gĩcagi-inĩ biũ kũrĩa gĩcagi thĩiniĩ. Gũkũ taũni rĩ. Anga andũ matiraigua nyamũ icio itiraikũrũka. Ndũngĩrathĩrwo nĩ hinya mũno. Ona ire gĩcagi-inĩ ũngĩthikĩrĩria. Ndũngĩrathĩrwo. Arĩ nginya gũkũ social media. Mũtumia ũyũ uganĩra raini nĩ yoka. Akauga atĩ roho auga atĩ ũhingĩrĩrio nja wa kanitha tondũ nĩ woka wĩ mũcerere. Icio ciarĩ cia tene. Gũkũ ndũngĩigĩrĩria mũndũ. Na no wĩna kĩbeti. Ĩyo raini ndĩngĩkinya. Ona niĩ ngĩũka no ngire. Let me tell you. Nona mahinda mararĩ ma tene tũtarĩ mĩaka ya 2000 gũcoka na thutha. 2000 gũtanagĩa thimũ. Andũ arĩa mahikĩtie kũrinũ, mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ. Nĩ mangĩatarirwo. Merwo maumĩre harĩa by the way. Wanyita. 2002 gũcoka na kũu. Na matingĩgenire reception ya thibitarĩ. Nĩ kũnyiha. Very few. Gũcoka na kũu.
no rĩu thaa ici rĩ thaa ici nginya metho rĩ mũtumia wake nĩ mũkũrinũ na metho nĩ mũkĩrĩu nĩ mũrĩu korwo nĩ tene hatirĩ mũndũ ũngĩamwarĩrie kwanja na ũirũ ũcio wake ona mũndũ ũyũ wa kũrĩa ũyũ mũrata waku ũrĩkũ ũyũ mũrata witũ mũkũrinũ gũkũ gwa TV wa TV kwĩ mũkũrinũ etagwo gwa Kameme TV ukaga Friday wa Janet wa Janet ina githĩ tiguo rĩu nĩ kuo akĩenda kĩrĩ mũkũrinũ maũndũ marathiĩ mekĩte mahũthĩte macenjetie ko nĩ tene wa Janet angĩnyitĩrĩire mũkũrinũ akĩendaga ndatekwenda tondũ nĩ raini na nĩ okaga kauga ũcio woya ti waku ũcokia mũtumia wenu nĩ raini raini ĩcomoke kũrĩa ng'ania nĩ mũkinye nĩ mũiganu na nĩ wakata na gũtirĩ ũndũ mwekaga mbaithe no kuoyana koguo okorwo acaimũ mehu nao no akũrinũ nĩ mekumĩrwo na kũmeria mata meterera raini yao maũndũ na liberation ĩrĩa yokire na kĩrĩu na andũ ũhoro wa gũtaũkwo ũhoro wa Ngai nginya akũrinũ nĩ matuĩkire so much liberated liberation nĩ yũkĩte ho na thimũ na rĩu makahikia nginya ona andũ arĩa marenda ti ũhoro wa kũhikia na nĩ ndũramenya wega kana ndũramenya wega ndũngĩmĩmenya wega ahota gũkũnengera mũndũ ũtũre wĩnyararĩte we ũgĩthiĩ na gũkĩna ngobu na kũu kabamĩrĩ kau ũguo karĩ mũkũrinũ mũthuri mũkũrinũ mũtumia rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ciana irarega kuoha iremba ona kata makinya rĩu nĩ tugereke rĩu mwana nĩ ambĩrĩria kwĩmenya rĩu ambia kwĩmenya akaruta gakũbia akaruta na ũkona rĩu nĩaga gũthiĩ gũthoma kĩu gĩthomo exactly na tarĩu ona ũngĩrora rĩ ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ ona akũrinũ nowadays rĩ nĩ mathiaga nginya kanitha ici ingĩ comfortably wanyita to nginya korwo atĩ kanitha ĩrĩa arathiĩ nĩ ya ngũrinũ mathiaga comfortably mũno by the way kanitha ici ingĩ by the way comfortably ona ũgakora na andũ matarĩ iremba marathoma kanitha-inĩ icio cia gĩkũrinũ comfortably he kanitha ũmwe nyendete mũno na haha Waithaka rĩmwe nĩ thiaga nĩ wanyitana nĩ wa gĩkũrinũ by the way na nĩ thiaga na tũgũthoma wega na gũtirĩ handũ ũkũigua atĩ tondũ ndũhete kĩremba tenga no igua discriminated tene rĩ akahota mũndũ ndũngĩathire wathiĩ nĩ ũkũria ũrenda kũohwo kĩremba rĩ ũguo mwana ngaraina atĩ agacama tũgĩka mũirĩtu gaka mũkũrinũ aka icio ng'ano ndangĩakorirwo nacio kahinda kararĩa arutĩte mũkũrinũ kũ akũrinũ marĩ ũrogĩoka wĩ mũkũrinũ very rare ũtuĩka atĩ nĩ wamona ai no rĩu rĩ thima ũkĩrĩ o ningĩ nao makĩohanĩtie na gĩkũrinũ no ti akũrinũ kũu nĩgetha tukũ nĩ kwĩyohania toguo nĩgetha one gacĩra ga kwenda kwagana kana kwĩhia agetua nĩ mũkũrinũ nĩgetha athũkũme agathũkũma tu tarĩu ũngĩtuĩka atĩ harĩa rendi gũkona-inĩ ũngĩona mũkũrinũ ũranyua hau mena mũndũrũme rĩ nĩ matũmagĩrwo mũno andũ acio baithe ũkĩigua njalanyua ta mũtũmĩre ũmwe nyone mwenderia ũmwe ĩndĩ ti mũkũrinũ ina nĩ mwe njũĩ ũkokũmbairia bypass akĩrĩ mũkũrinũ ndĩrenda kwarĩ mũkũrinũ no rĩu oka anyitĩte mũciĩ wakwa aiya kawanyua itakũrĩra ũmũhole kana nĩkũnyua ĩkogĩgĩa kũhoya njoi gĩake waroko ti kĩremba kĩrĩ gĩtambaya gĩake nĩ kũrĩ difference ya kĩremba na gĩtambaya ũcio gĩake gĩkoragwo gĩgĩtambaya no gĩtambaya kĩa white nĩ woha ũguo rĩ ũgacoka wamũkora nyitĩrĩire mũcuba rĩ na walebi makorwo marĩega mũna maigaga atĩ ta nĩ enderio tuo nĩ akĩmeria no hingũre tuo nĩ akĩmeria nĩ ma nĩ aranyua akamũhe ng'ano akamũtherekia mũkamũgũrĩra njohi akiuma kũndũ mũrĩu na hũthĩrĩte ona teni yake wamũkora rũciũ handũ hangĩ wahota kũmũkora ningĩ handũ hangĩ athiĩte ageka ũguo kĩrĩ gĩtambaya ohire gĩtambaya kĩa white mũtũ ũcio kũrinũ matanahingũka maitho wega rĩ mũkũrinũ ainithagia nyĩmbo cia ndaci ateithũrirwo nĩ karangũ nĩ wamũteithirie kũrinũ angĩmendaga kũmũraga kũira nyĩmbo cia ndaci that is how deep gĩkũrinũ kĩarĩ rĩu ona amwe mena saundi na nĩ ma DJ mũndũ marathiĩ ĩyo nĩ kũrigwo gwĩtagwo gũthiĩ na mbere ũthii wa na mbere tondũ kĩrĩa gĩthũkagia mũndũ rĩ
kile kiingiraga thiini wake ni kile kiumaga thiini wake that's what defines a man ni kio kimuthukagia wanyita rĩu koguo rĩ na ningĩ mũkũrinũ nĩ mũkristiano au kamze atĩ niĩ no ndekererio njĩke maũndũ na nyonwo nginya ngĩingĩra rumu na mũthirareka mũkũrinũ aingĩre rumu na wewe mũkristiano wĩ mũhonoku wĩ kanitha ĩrĩa ũthiaga we kĩrĩa kĩte no gũtuĩka atĩrĩrĩ ena kĩremba mũtwe koguo we nĩ mũhonoku no nake rũri rwake nĩ kĩremba atĩ ndaguo kwĩhia na wewe wĩ mũhonoku onawe ona Jesu wende akorete andũ mũgũnda-inĩ amakora mũgũnda-inĩ manyitĩtwo nĩ andũ rĩ nĩ ũrĩa magĩkaga rĩ mamakora rĩrĩa makorire rĩ Jesu akĩũria rĩu haha tũgwĩka atĩa andĩkire thĩ ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ ahũre mũtumia ũcio na mahiga akĩhũgũra ũguo hatiarĩ mũndũ amena akũraga mũtumia ũcio ona ũrĩa marĩ nake mũgũnda-inĩ ũcio arĩ na ihiga rĩ we tokora ndire andũ ana ihenya mũno gũtuĩra nĩ tũtuaga atĩ mũndũ tondũ nĩ ena kĩremba rĩ abataire gũkorwo arĩ mũraika nĩwona let me tell you religion is dynamic. It's not static. Ndukanahenio nĩ mũndũ ona sex by the way wonaga they are dynamic. They are not uria gĩkũrinũ kĩambĩtie tene tiguo kĩrĩ ũmũthĩ ona ũrĩa idi yambĩtie tene tiguo ĩrĩ ũmũthĩ gathoreki gwitũ ũrĩa kwambĩtie tene tiguo kũrĩ ũmũthĩ ona nĩ kũrĩa tuĩkĩte no tũhoyagĩre andũ a hũra ũmwe nĩ kũrĩa tuĩkĩte ũhoro ũcio no manyitithanagio baba mũtheru nĩguo araugĩte ũguo andũ othe ndĩraigua mahiga arehe ake ndaiga gũkwa andũ ndĩmatuĩka mahiga na nĩ ũĩ tene mũgambo wa baba mũtheru warĩ faino gũtirĩ mũndũ ũngĩacokire rĩrĩa bishop omoiga atĩ kaba ndathime mahiga ndakĩra ndĩraiga atĩrĩrĩ karũĩ rwega ta nĩ kũ evolve kũrĩa evolve nginya maũndũ marathiĩ mahingũkĩte dynamism yes atĩ no gũkore by the way ũrandĩti mũkũrinũ comfortable tũcemanagia nake na rĩngĩ tũkagũtha kanyamũ nake ũkamũtwara arĩa ciani kahora agathiĩ akaheo tũwaini ngiraci twake twĩrĩ tũtatũ tene tene reke kwĩre ũkorwo na ndĩti na mũkũrinũ urutete ko matangĩndĩtaga tarũ ndũria wa taro ũrikani bandĩta ida rĩao tarĩ kũndĩti wetere you come of age and you like them young ũthiĩ kanitha-inĩ ũroterwo oinuke nake na mũtumia mũikira mwĩke ũhiki na ũhoro ũkorwo rĩ ũcio rĩu thaa ici ũkũmũtwara kũrĩa guothe ũkwenda na mũicaga narĩ ona kĩremba gĩake na barĩ gives a hoot rĩu kahinda gaka tũrĩ ona tene hingo rĩu marakaga mambĩrĩrie o evolving ĩyo rĩ ũgakora atĩ marathiĩ mũndũ agekĩraga hundi nĩgetha ndakatuĩke atĩ nĩamenyeka arĩ handũ rĩu matiĩkĩra rĩu ndagĩkĩra na okorwo nĩ mũirĩtu nĩũkũmũkora etetie ena kawaini glass kanitha yao ĩ rĩtwa na niĩ ndĩ yakwa ĩna rĩtwa tiguo wake no kĩrĩa wĩkĩte rĩ no kĩremba wĩkĩte atĩa ohete wakwa niĩ ndiĩkĩte atĩa ndohete kĩremba no wĩ mũhonoku ũrĩa ugaga onake nĩ mũhonoku mũhoyaga Ngai ũmwe na Jesu ũmwe na tikuga atĩ we nĩwe mwĩhia gũgũkĩra mũrehia ũndũ ũmwe to mũkĩrĩ nake ngomu kũndũ mũtoĩkaine mwĩke bikũ mũtitũ thĩiniĩ mũranyũrũrũka na nyamũ iria menya mũretaga ndĩra kũnyũrũrũka nyamũkĩra ũrĩa ũgĩkĩmende ekĩrĩte nyamũ mbĩkĩnĩ kĩrĩte mbĩkĩnĩ ona nĩ arutire rĩngĩ kĩremba ekĩraga kobia ndĩramũtwara as human aca ndĩramũtwara as human by the way aca kana emwamũranie na mahinda mararĩ ho nĩ andĩmire nyonete ona ũmwe mahinda mararĩ ũtarĩ mũkũrinũ ahikĩtie mũkũrinũ that was a rare gem mekaga ũguo nĩ mamahikagia no mũndũ amũhikagĩria gĩthomo-inĩ marĩ o erĩ wanyita mwathiathia ũkamwĩra atĩrĩrĩ no nginya ohe kĩremba bangira ndanyua ndĩraigua ta ĩranjĩta na ndingĩkĩnyua ndĩ kanitha-inĩ we atigwo kũu niĩ ndĩ na gũkũnja ũkaigua atĩ kata nĩ ararutire kĩremba makonania atĩ mũtumia wake arĩ o nakĩo